Thutha wa ũthuthuria bodi yendekithĩtie kũhetũkĩra riboti yao, gĩtũmi kĩnene gĩa kũmũhagũra Chiroba arĩ nĩ ta kwaga kũrĩha thirĩ wa mũigana wa mirioni 28.9 wa thirĩ wa nyũmba cia gũikaro cia aruti a wĩra hatarĩ ũthũrimi na ũhetũkia wa kandarathi, kũhetũkio kwa mirioni 364.8 cia gwĩka mogarũrũku nyũmba-inĩ cia ngombo cia aruti a wĩra hatarĩ wĩira wa kuonania irabatara mogarũrũku, arĩ nĩ hamwe na gayana ya gĩcunjĩ kĩa 20% gĩa kandarathi ya indo gatagatĩ ga thirikari na igithia kĩũmbe, ũkĩonekana ta ũhũthĩri mũru wa mahinya ma wabici yake, arĩ nĩmo mamwe marĩa matũmĩte Chiroba hamũrithio. Riboti ya bodi ya ũthũrimi wa mathabu arĩ nĩ hamwe na kwĩgita kuma kũrĩ mogwati na ĩrĩa ĩrahamũrithirie Chiroba kuma wabici-inĩ ĩno kumana na ũhũthĩri mũru wa wabici na kĩgĩna, ona thengia wake kwambĩrĩria kuma gĩkĩro kĩa mũrũgamĩrĩri wa ngathĩ ya thĩ nginyagia gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu Christopher Wambua nĩwe wamũrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda rũhonge-inĩ rũrũ. Kĩribotera Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcoya. Macio nĩ mathĩna ma Ezra Chiroba na ũrĩa wagĩkorirwo agĩtungata nginyagia rũhonge-inĩ rwa IEBC kũrĩa nake agĩkorirwo agĩtigithio wĩra. Tũgĩtigane na icio, na nĩ atĩ rũhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũkĩambĩkĩte mĩtaratara ya kũnyihia ngarama ya mahũthĩro na nĩ kũgerera mũbango wao wa kũgathĩka mĩtambo ya solar, na nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhũrana na thĩna wa thitima na ũrĩa ũkoragwo ũkĩgomera na njĩra nene magoti maingĩ. Kũringana na kamishina wa rũhonge rũrũ rwa magoti ũĩkaine ta Evelyn Olwande, augĩte atĩ magoti maingĩ nĩ makoretwo na mathĩna ma thitima